America maraikirie drone ciao cirathi cirameritwo ku ciakinyiria kanyama kau kamera tondu kahinda gaguka kwa marimo ne gakinyu few crop andu acio a one world order marageretie muno kunina uciari wa mundu nikio turerwo tukomanie arume kwa arume tu nigetha aria mone gwa guka nigetha tugena influence icio tugena aliens icio take over take control na wacio no uthamaki wa thayo if you are not aware ono cio no uthamaki wa thayo they are also yearning for it, they also want to become wanyita ku alter system ile already altered nigetha tumicokira kwagereire nigetha muthamaki kuria arugame ari Trump na kuguko nigo uthamaki urugame nikio igwa Trump ni arenda guka Kenya mono na ndaroka ni undu wa Ruto aroka ni undu wa muthamaki ucio tondu ni party Trump ni party ya uthamaki wanyita ona mundu gwito Putin ni party ya uthamaki ni andu set nigetha makaunte nefrinisi makaunte system ya ngoma ino reda ku take over so the systems is ready ku take over UHURU ni marenda gugathi Sagana. I don't know which date but it's around 31st this month na Kindiki nigetha athi akanegere Kindiki manto twakinya hau hau niho turi nigetha athi akanegere ni kubangitwo kamubango takau. Karibu sana mwirori na muthikiria witu kuria gothe gatula gukuhi na kura tukwenda kuya kamweke gaka ukunyita ugeni na gukugeithia wi mwega rucini wi mwega afternoon na ikoni tukuri ndecirika utuku waku ni mwega na watindia thayo na wamathia gukumia na angikorwo nduna gwatia kindu muthenya wa muthi rucuru tu no rwega guko gwira twaragia horo ma tukaria horo maundu maria marekika na tukiuga ni ngatho muno tondu wa feedbacks cianyu mugatuhurira thimu mugatwariria ni tukenete niyo Ngai aro murathima na mweke wega muthenya wa muthi ndacoka twagia na gikao na apostle Waruinge tondu ni ngura ni murata njao korwo ni muhunjia na maundu maria mangi mothe he's my friend na ni njikaraga tukaikara nake tukagia na gikaro tukarunga maundu maigana na ke muthenya wa muthi ri tuka kurunga maundu maigana na tumenya atiriri bururi uyu ri urathiete na ni akoragwo maundu maingi na kiria kingenagia yake ni akurire ti munabii no ni njugaga atiriri ni aragia maundu na ndiawikire video ingi hau na maundu macio magekika koguo ri ni akwa kihigiire maundu maria marekika kiroho ona guku thino tugiikaraga mundu wa Ngai how are you sir ndi muno gukia sino ndugakemake niki nyumo gicagi ndi akwende na iruga gicagi inene muno ndi ti nene such no ri na significance nene muno ni karugo kanini kena significance nene muno tondu takaruga karugirwo ni mundu gwitwo Samuel kwa Jesse haya atiari kanene no mundu gwitwo etirwo ate Samuel ni erirwo ni Ngai athi nyumba yao ya Jesse mubethere momonio nga momani mubethere mama athie kuo akinya kuhe mwana we kugwitiririo maguta na kuwe ruhia na kuwe maguta akiuria Ngai atiri nguthia ate kuma Saul amenya ni ndirathi kuweka ugwaje ndi kurio ugu he kindu kimwe ona Ngai agutumite ni urabatara kuhuthira akiri to kurio ni ukurio wega biu na Ngai akora rio Ngai na age gukuriria ni true kuheana ndumiriri no rimuri ni ukuringwo wega ni no nguringe yes ugindehera ndumiriri yo rimuri ni ngukuringa na ngoro ndio ndio ongecabu Ngai it is true tondu nikio wonire Ngai handu hothe atumire ndungata ciake amerire mathina kauge Joshua akirwa bara Ngai ni amugaidaga tumandu amwe mathina kuria tumacio ange mathina guku aya ni mambiririe hana tondu bara ti irimo true na gutuka ati nuraririo ni Ngai ri kana wina ndumiriri ya mundu ri tiate no hiena torenda kugutha mundu ucio mucio ni ukugutha ni hakwa ni ngukugutha wega point blank yes kugutha na ngwire ni ndakugutha ndigukuhitha gukwanura na ngwire ndakwana na nguheaga ki chance cigana ithatu nguheaga chance ithatu imwe tuthi na ekogoreka ni ngugukiririria to no koni hari gitumi wacokera ri ni ngugukiririria tondu kiu ti gitumi ucio ni urimu ni ngukiririria urimu waku wa gatatu ni ngumenya ni kamumenyero na kamumenyero ri ni kahakithagio riri
kanua kageo wega wakihautirio kageo nona ngokoria twaciari ya matumbĩ cia matumbĩ ciekagwo atia ciacinagwo haha munyugi uyu cikare muno gukanya matumbĩ riu ngukwiraga atiriri Samueli akiro athi kwa mundu gwetwo Jesse akiuria Ngai ndathi kuu ri guguthii atia tondu ni ndiramenya kuu ni no ngahurwo Saul angimenya ri gugucoka guthii atia Ngai akimwira kuwa ndume uthii wire uge woka kuruta igongona wanyita na kekyo ndume athi kuwa merie ndoka gwikathia turute igongona tuthinjire Ngai no the commission yari gwitaniriria maguta wega wanyita no ng'ombe ni yacinirwo hari andu magiconcentrate mariage nyama munungu mucarariko wa nyama ukenunga no main aim na project yari gwitaniriria maguta ndiakiuga uguo niguo kuri na kugigiko kuri uguo ri ndingithura wega mundu gwetwo bishop ri ni ithe wakwa wa kiroho mwega kana muru ni ithe wakwa kionje kana tari kionje ni ithe wakwa wa kiroho uguo hari kindu akuite thoguo na ari murogi hari kirathimo giakwa akuite ati kindu giakwa niguo kuri niguo ona ari muru ona ngitwika aki hari kaundu gakwendako na kaundu kau niko muhimu gukira uru wake kana wega wake ni agoka gutucerera mucii na tariki 20 that is on Friday tukimomoraga magongona tugiakaga magongona akituhoyagira sa family akihoyagira ta mwana wake nona akomucita kwa Jesse maundu ta macio tuthiite uguo na Ngai ni aguturathima riu nikio ngoro gitengera ngoka no mami ni mukuru mami ona ndahataga nja tondu ni mukuru ndonaga meaning ya kuhata kwenda gwikara uguo kwenda gwikara uguo tondu ni kiki atariona niguo no nginya gagithuka kuo tondu gikaraga ucunguni ni eguo no kahura bombo nyumba wega akibidi kuligidaga nginya kuo we mami ona gatari magemio atari Ngai uramugemeria nyumba niguo otherwise that has this is your happenings latest okay ni maundu makoretwo magithie very fast na makihianeka na njira magegania ndirakenera Ngai tondu Ngai ni athiete na mbere na gwika maundu ma magegania thiini wa bururi wa Kenya o ri uraigua matuhuhu maingihite ri matuhuhu matiukaga uguo tuhu nikio metagwo matuhuhu matiukaga uguo tuhu matuhuhu mokaga tondu merenda gutuhuhia okay matuhu ni to tondu ni marenda gutuhuhia okay gutuhuhia andu kuri andu marenda kuhingicwo na kuri andu matekuhingicika this is the worst ever scenario Kenya has ever been in. The worst ever yengi yaonekete hingo ya ngiri yari hingo ya independence Kenya kiheo independence niguo kuraganirwo andu aingi muno ni moragirwo innocent people not because of the fight for the freedom makeherio muthako-ini hau niho mundu gwitwo Kimathi ehereirio muthako-ini Kimathi oragirio ni Kenyatta bathini igwa handu hangi hakirwo Kimathi oragirio ni Kenyatta na muthungu uri warathire Kimathi etagwo Bat na muthungu ucio ni Muitaliano no warathire Kimathi anyitwa mbia kureho ha memorial ya Memorial Hospital kuu ni kwambia kureho ndari murage acoka toro na kamiti agicoka kiruto kuu agitwarwo Murang'a oragirwo Murang'a no arathirwo actually abite kurathwo kuguru no arathirwo kuragwo rithathi gwikirwo rithathi ri nigetha akweri oragirwo ni mu Italiano wetagwo Bat Kimathi athikitwo Murang'a wanyita Kimathi ndathikitwo kamiti na ndathikitwo kundu kungi ni Ngai ni anyoni athikitwo Murang'a in a public utility na hau athikitwo ni hari muti muthande hau ni ndihoi ni hari muti muhande hau hau niho Kimathi athikitwo riu muthi ndamahe mbica ndamerete ni ngomera hingo yengi na ngimera ni tuguthie gwika ati but for now athikitwo Murang'a ndathikitwo nja ya Murang'a na mundu gwetwo Njiri personally ni wa supervisor guthikwo gwa Kimathi Njiri na ni arakarire muno kureherwo Keiba na Njiri ni ahurire Kimathi rithathi 8 ari muku to niwe eteti uragire
no nyita no amwetitie uragire na in the process ire mutone nyagithire Kibali ni kwagirirwo athuri ana kuma prison athuri maria mau aria moe Kimathi wega athuri acio ana nio mathire irima na nio mathikire Kimathi athuri a mau aria magirirwo na ni maheirwo mukana matikana umbure wanyita no ni nejoy haria Kimathi athiketwo ni ngamuthikoria twarikie horo wa thamaki wa thayo na ndwiri nitukamuthikoria nithu tukamuthika nawe wega I'll be there ngwendaga kuga atiriri riu matuhu yani Kenya in the position a very awkward position tondu haha niho mothamaki mothe marahitana hena ngurufu inya iria cirang'ang'anira uthamaki uyu hena ngurufu ino yitu riu ya mukui wa mondo ya githiji ya mugikuyu that is ngurufu ya Kiambuthia na Shaka na Kikuria kungi na Gikuyu in general na Ugikuyu which is very good tondu hau ni hongai ratucokia tiga na ngwarere ngirauga gati hari ngwarere auga gati riri tujagirwo gutwaro jigo thiini wa apostle dero apostle uriku ni kwaga idea ni ngoma idea kwa ruto ne ugia andu ni aguruku evio ni ngoma ya mundu muka mu maraya wa kawaida etagwo Neema kana etagwo ndui ni mu maraya wa kawaida riu ri ende kuhewa maraya wake okite ha kanitha kuhaka na 5,000 ni undu wa shuhen riu ri riu ri grupu ni we yamo ya Gikuyu na grupu ni ya Gikuyu ni nyitanite ya grupu ginya Maathai kanyitana Ikamba ikanyitana Baruhia ikanyitana na Githii ranyita tribe ici ri ti Mugikuyu koragwo 100% Murawi kana Mujuda ginya kwe Baruhia Juda kwe Githii Juda ni kwe bari ya Manase kuri bari ya Naftali kuri na bari ya Dani kwe bari ya Gadi icio ciothe we have them in Kenya and also we have them in Uganda magathie ginya 37 thiini wa thamaki-ini wacio wa Ngai ri aumite kuma kwa muhirega wa the first son wa God na nikiona kwina kingdom na kule kwina kingdom na maundu macio nimo maracokio Museveni ndakoragwo president ndakoragwo king no ndu wa kuheo term president ndu wa civilization akiheo term president but in him is a king mundu gwito Kagame in him is a king no nyita the same thing niwe gucoka kuhianekana guku gwitu ni guko na kingdoms una na bongo na bongo ni gukora kuo ya Baruhia Githii ni megukora na muthamaki wao uguo ni guko those are the kingdoms turari horo wacio mundu gwito Mugikuyu dakwira tondu Maathai ri niwe Juda part of Juda magatukana na Mugikuyu no Mugikuyu wa Murang'a ri niwe Mulevi Mulawi ya muthinjiri Ngai na Mugikuyu wa Murang'a nowe Mugikuyu piwa ithuwa ya gitu nawe ri we are fake Gikuyu tu mutukanio tu he mundu ngiraji ni mwana kesho ndamuru anyu na gahia na Maathai idea kana akora Katari kana akora goko ciona ko batara we inyo kana geithio koda kogeithio riu ri acio ni marakinyira that's the Ugikuyu yani our nature the God nature kana unduire witu ni niguo Ngai arenda kuhuthira unduire witu niguo Ngai arenda kuhuthira tiga managi ma mwenamo unduire witu niguo Ngai arenda kuhuthira kuhanda uthamaki na unduire wanyita na kuma hau ri iyo ni group 1 group 2 ni group ya Freemason group ya Freemason ni one world order na ni ifagite they are all superior than anybody else in a plan arrangement na system ciothe ciao they are more superior than anybody else ni riu Obama group yo ciothe iyo Pope they are all involved in this
in that group category yo. Ruto, mundu gwitwo Uhuru, that group macerebu maya maraigatwo ibai-ini ni system nene muno ina to tentacles twatuo tuothe watu combine na nikyo marendete kwambĩrĩria mĩcemanio ya thayo. Wana marari munanga marada kwaje mĩcemanio ya thayo, ti mĩcemanio ya thayo pase, but in a part of the system where marenda kuoya ku hijack the process ya Ngai nigetha icoke mwena wao, na noyo yahũrire Gachagua, na noyo yekire maũndũ marĩa mothe mekĩte. Rĩu rĩ system ĩyo ni ya Freemasons, na niyo ya mathedekia. Iyo ni ya mathedekia, na niyo maruta kĩgongona gĩa gũkomona nao nigetha makacĩrithie, tondu every group ni raruta sacrifices. Mwena wa Gĩkũyũ ni mararuta sacrifices. Andũ arĩa fake haha thĩinĩ wa system ĩno yothe rĩ, group ya gatatũ rĩ ni Akristiano. Ndĩkwĩciragia nĩ ũkuga ũguo. Matiũĩ, they are clueless. Matiũĩ nĩ kĩgĩrathi na mbere, matiũĩ ona hanini, ona kwena marona maũndũ magethie. Yani it's only by the mercy of God. Sure. But wako kule ando clueless as we are talking now, the Christians, more especially the clergy, they are all clueless. Matira understand twiko, matira understand system haria tuli. Mario kwambata matuini karubeta Italia. Hau no ho mari ndawa ringi macokio kirathi, hau no ho mari. Riria uthamaki uragayano. Exactly. Hau no ho mari. The fourth group, yes, which is very vicious and very dangerous, na ndakwirite horo wao, ni group ya Ithiramu. Ithiramu ni na itemi uthamaki-ini uyu wa thayo. Na they strategically placed themselves for takeover. Na nikyo marenda kuoya no jensi ile higo ya jensi no ni jensi ya umira higo ni Ruto wakaruragwo na agaruragwo ni Ndura nwanyita niyo menda kuoya nigetha system yao na mabeke uthiki yao kia uthamaki wa thayo. Na niyo kionete moya system ciothe cia thirikari, CID, DCI, nisi department ciothe cioetwo ni andu acio in preparation to take over. So haha ni kwihithanira na poto ikuhinguka ri, anybody can take. It is true. Nwanyita anybody can take. Uguo ni uthamaki wa Ngai uhiana. Uthamaki wa Ngai ni uri urimo. Nwanyita uhiana karobo ka thimo ya Samsung. Any SIM card yekirwo, as long as it's a SIM card, it will operate with that. Yeah. The makanagia kana wewe wa Safaricom kana iratumagirwo no kana kakabuni kagwate ni kethe muno no SIM card ile yaingira iyo ni yerutaga wira. You're right. Nwanyita ni undu wa magongona na system ya card yingiragio ni magongona. Ni magongona mariko muraruta, ni magongona mariko muraruta as of now. Tondu uhoro wa magongona niguo ukudetermine the way forward, niguo ukudetermine who to become and where to become. Andu aria oge na tarugira higo ya Jesu guciarwo kwa Jesu ni hari andu metuo oge ajata ya marumeire njata maginya makimenya kuria kana kau kamuthamaki tondu mendaga kwigwatira kamuthamaki kau. Ni maiguite in the spiritual realm, ni ma understand ni guoka kwagena kwina kimururume gikuo na kimururume gikeri giokari marumereire njata riu tacionererie the same njata icio ciarumereirwo ni mundu ni andu aya megwitwo ogia njata tarura California na New York njata icio ni ironekana. Maracita ne films. Maracita film kan ne films. Marauga ne drones. America maraikirie drone ciao cirathi cirameritwo ku. Ciakinyiria kanya maka gukamera. Tondu kahinda gaguka kwa marimu ni gakinyu. Okay. Kahinda gaguka kwa amatari andu. Aliens. Ni akinyu already. Ni akinyu. Andu ta Elon Musk matiko mari andu. Andu ta Bill Gates matiko mari andu. Those are aliens. Nwanyita andu mehome na ugi extra na to wacio they are all over. Nwanyita they are all over makome ma aliens no in the form of human being. Ni meguka in form of some other things. No more kema in form of object or spirit.
ni spiritual. We have entered into a spiritual operation time. Ati maundu mothe mara happen na meko happen, it is a spiritual kind of a move that nobody will be able to understand. Taru America they are mesmerized, matira understand ni kiku kiragera ku iguru. Nwanyita no ni Netflix ni Netflix ni cio kirencio mundu gutagũria tho aciarĩtwo through that process. Nwanyita mamundu mari ho manene nyamu icio no tari computer some of them they are not computer, they are those things nikio mutho go through a few crop andu acio a one world order marageretie muno kunina uciari wa mundu nikio turerwo tukomanie arume kwa arume tu nigetha aria mone gwa guka nigetha tuge na Netflix icio tuge na aliens icio take over mate control na wacio no uthamaki wa thayo if you are not aware onocio no uthamaki wa thayo, they are also yearning for it, they also want to become wanyita so it is a system todo uthamaki theri tigana guko turi ni kuri na thigi nyingi ona thitano bukana ni kwali na existence ya life nanyita ni kwari na system cia operate katondo Ngai akiwereke tumbe mundu ta ithuiri makora guku Ngai akiumba iguru na akiumba thi obire ariku nanyita that's Genesis 1 ati nake Ngai akiumba iguru na akiumba thi agiciumba aikaraga kuya nanyita na akiwereke tumbe mundu ta ithuiri mari nau uguo there was another life Wanyita ni kwa na life there before na life yori niyo yama alien na niyo yama uduma na system ile cia happen na kubere and it's a long thread long structural thing that used to happen na maundu macio ni mori meshokera at this point nikero na ru the kana Kenya more especially to Kenya to new center of attraction worldwide center ya attraction ni Kenya niwe mureketo na mundu ucio niwe mureketo amenyekane David amuriketo amenyekane wanyita nikyo mundu ta mukuyu mundu matinge kwira no tondu matioi ni moye kwira uthamaki amundu ta githenji ni moye kwira uthamaki aria ngenyona goke interview ha ni moye ni kwira uthamaki but who tulikurigana he mutumia ungi wa murata waku muno uga ni bayanga mori uri ko ni gukuhianeka tete ndari kuru ena kuru no but who doi othe mena kuru tondu undu uguka ni undu cio ni gwitikira andu nanyita waitikira andu ri andu ni mari antennas cia kugucia kuri andu mena antennas cia ku understand the systems na Ngai ni akiritaga systems cia gutuma andu ma feel kari undu arenda gwika tondu ni America ri mari ahote pio 2 weeks before the elections Kamala libere no Ngai ni arehire systems ciake sigituma tondu ni endaga Trump acinde na Trump acindire edereko the Christians merirwo mathi on their knees the last week of the election the Christians makiro worldwide mathi on their knees tondu already the system has been altered in favor of Kamala Hanyita already system cio ni cia altered ni cia cenjanitio na cigatuka ni Kamala no rira andu maturirie ndu invite a spiritual realm ya uthamaki uyu wa thayo na madipendaga na Kenya rira Kenya ndu twathire kirima-ini rira wanjuragia niki tureka kirima iguru twari ku alter system ile already altered nigetha tumicokira kwagiriire nigetha muthamaki kuria arugame ari Trump na kuguko niguo uthamaki urugame nikiriwa Trump ni arenda guka Kenya mono na ndaroka ni undu wa Ruto aroka ni undu wa muthamaki ucio tondu ni party Trump ni party ya uthamaki nwanyita ona mundu gwito Putin ni party ya uthamaki ni andu set nigetha makaunte nefrinisi makaunte system ya ngoma ino reda ku take over so the systems is ready ku take over teto system to dako ira tokete gaka na gaka gokete sigo diugo sithirete to system to igetwa mwena otogo thitoitekete gutigo ge system kimwe na mwena na kugo digo system cia mwena citekete gutigo system imwe nikyo gukugia andu ingi mekwaria but at the end of the day ni mundu mwe kaumirarie
tondu system ni rathie munyitete emubakete wanyita no yo na kwa ngoma na kuna system ni rathie bakete uthamaki ucio riu sigo di system sigo di mothamaki ma meri magothi mangethanire riu mathi mangethanire the more magogona mararuto miena either way that is it, yes. wanyita uria gukurutwo magogona either way ni kuguthi na mbere yes na kiuro na mundu gwetwo Bill Gates ni arenda ko vaccinating ngombe ni arenda gwika maundu tondu that is part of an altar ni part of a sacrifice wanyita andu ta Elon Musk ni part of makagira thirikari ya Trump ndigetha mamefuruge ni part of sacrifice mundu gwetwo ta Didi iyo marauga iyo mararia mari ni mekaga ni part of sacrifice kunyita hujia gukoma nao ni part of sacrifice so whoever are smarter in this wanyita ni umeko wini bara niyo meko Jesu igwa Jesu okete kuhanda uthamaki ndese muthamaki wanyita no romani mba ekimohigira ekimuraga nekyo uthamaki ucio wake nekiurani ekiutua besha wanyita so in a nutshell ne kugatiriri uthamaki wekuo but it can go either way yes todo orimo aya magikora mari smart ni mekuin aya magikora mari smart ni mekuin whoever group that becomes smart ndirikana ngomania dia kwa ngai kumuhoya rutha wanyita na kubucia kwa rithio ni gugutuma anything that was planned to happen yage kuhianeka yes todo ngai no order na ngai ahothagira principles na principles any part can kwa ngoma kudigwa kwa free mason marutaga andu a sacrifice it is a principle of the kingdom of heaven so any sacrifice is a principle as we do in Christianity is a principle wadi kwa thai kana kwa doyege is a principle the same principle of giving of sacrificing doesn't matter nikiora sacrifice kana sacrifice nyau that the principle na principle guide sisi ajagia they operate no anita my point you material nyamu icio ciekuo marimo macio ni mekuo ona Kenya ni mekoja kuoneka kuri andu mekuhinguriro maitho ni mekoja kumona Kenya mekuo already Kenya already mekuo na riu nikio urona nakuo ngai ni aranjia kuhariria andu aria meguthie kugira ithanduku ria mathani kirima-ini gia Kenya kuri andu part of the people ni already ngai ni amacagurite kuma hau ri tiga mugunda wa Kiambuthia ri he mugunda we girigiri kaigana rimwe ringi na he mugunda we na nyuki wa magongona wa gwaka magongona macio to it's part of the system ya ngai kiundu kiria ngai maumerire ngai ati nitugagwakira kirongona it is still part of the system kiria kiho ni thakame cirarwa thakame ino merie thakame ino enge thakame ya Jesu thakame ruraga Kenya ni thakame ya mau thiru kirongona kia independent na nikio twina federa tugekira thakame tugekira mundu muiro tugekira nyeki na tugekira indo ciothe tondu the ruling blood that rules Kenya ni thakame ya mau nikio na anything kungethio gukumira kiundu kia kibururi giciaca gia bururi kire isaga ni thakame ya mau hingo ya matiba ni thakame ya mau hingo ya post-election ni thakame ya mau hingo ya Gen Z ni thakame ya mau na nikio wiguaga nyimbo cia kugocithia thakame yo ni ciumagira Kenya ti amukoria mukuru na maundu maria mangi no ti Kenya ri itu ndiria mwaturumagira those kind of a thing they happen ukona mundu ta Rigiji ni okira Rigiji is part of the system ya uthamaki wa ngai no anyita ya mona acio uthamaki wa genuine na ke UHURU ri ni part ya system ya uthamaki wa ngoma wanyita nikio rira turathire mkundu gwetwa Eldoret ri turahoria thitima ciao turamomora kigongona tondu kigongona kia uthamaki wa UHURU kia foundeirwo kundu gwetwa Rift Valley na Ikuru na Eldoret hingo post election violence andu ni makuire na thakame ni ciaitikire muno na mauma hau ri ni gwatwikire gucamanio na Ikuru gugithia na peace kwage na peace Ruto na UHURU magicenjania kofia yako 10 yangu 10 ugo ke foundation mo tore ya gutaragiria the other day foundation ile yathondekire uthamaki wa UHURU ni thakame ya andu
Okay. Wanyita kihumo taru ya tuga uthamaki wa mau yani thakame ya mau niyo yathondekire thirikari ya Kenya ta guko nginya Moi riu yoka yaturaniro neno ya Rift Valley igithondeka a concrete uthamaki kati ya andũ erĩ Uhuru na Ruto that Mugikuyu na Mukalenjin mathondeka uthamaki ucio ri makerule grounded or based on the blood of people nikio Uhuru arageririe kuruta Ruto ararema because kuruta Ruto ni uthamaki wake niwe weruta niwe weria nwanyita tondu ni mehitire makiuga yangu 10 yako 10 uguo he muberethi wathondekire no ugikorwo ni umwe ndungituo na watuo hari mundu ugukua the same thing na mundu ugwitwo David rira aitiririo magutari aitiririo tu maguta roho wa Ngai ukiuma hari Sauro ukiingira hari David wanyita uguo roho uria waingiririe thiini wa David ni ure wari na Sauro nikio David atangioragire Sauro ona thiite kamukora no gatamba yarengire to ni amenyaga kira githiini wake nikio kithiini wa muthuri uriko uguo kuraga muthuri one ndeuraga you right nego wanyita so kire ni ari na thiri etari na andu ariko na andu akiothe ni ari no menyo kumenya Sauro ni David na David ni Sauro wanyita tondu kire kemanyitiriire uthamaki uria manyitiriire ni umwe uthamaki uria roho uria waubire watahirio kuma gwe Sauro David aitiririo maguta roho uketahio kuma gwe Sauro kingira kuri David no David akirwa athie ruru Sauro agituo na karoho kanini ka kumuikareria gitei-ini nigetha David aharirike nwanyita mono uguo ona riu kungigenda uthamaki wa thayo ti kuga ati no akena ikarire giti aca ni roho ugutahio wikirwo mundu ucio no system ile ciathiaga na mbere cithie na mbere nigetha uyu aharirio na system iharirio na nikio ndiakwiraga muthamaki bado kira kiho ni system cio thamaki cio ciraharirika nikio raigwa andu ni mararia nigetha kiundu kiu gituike gia kuharirika no kona riu mundu ta Uhuru no acio taru Uhuru ni marenda gugathie Sagana I don't know which date but it's around 31st na this month na Kindiki nigetha athie akanengere Kindiki manto twakinya hau hau niho turi nigetha athie akanengere ni kubangitwo kamubango ta kau kabangethiri-ini muno ona ti andu ingi makoi no nie ni ndikoi ni kubangitwo kaundu uria Uhuru gucaminithanio na Kindiki nigetha athi address Kindiki nigetha ahiene ta handover leadership no my dear friend reke ngwire Uhuru agikageria na ni muno ndironire tari mwena wa Sagana either state road ya Sagana kundu kura ni kiroto-ini ni kundu kuhiana ta state road ya Sagana no ni area in Mathira constituency marenda gwikira undu ucio ina Mathira constituency nigetha mantu ino ina mundu gwitwo Rigathiri atunywo tondu the whole project ni atiriri mantu ino ina Rigathiri tondu ni arehotie gwitahiria mantu ri tungimutunya atia tuguthie Sagana turute kigongona kuu nigetha tumutunye through kigongona nigetha ahuhuke kira marenda kumudeflate nigetha riu nikironie Ruto ria tweka kigongona Eldoret kiahuhura uthamaki wake tondu niguo turari kucehura gutema thakame yo tweherie ya mundu turehe thakame ya Jesu thiini wa governance ya Kenya riu amaratigirwo mari empty matigwo mari empty ri ni kuga atia matigwo mari empty ni kuga thirikari ni yathira riu ria araria thirikari in the spiritual realm aratengerira gatundu tondu uria watigirirwo na thirikari ni Uhuru ti Ruto ndari akorwo thirikari-ini in the spiritual realm riu arathire kumuria ati nyuma bafu ngithamba mai matinikai na nioe pipe ya mugeferethi igereire kundu kuga icaweri mai matinikai kagura thia ate ndacoka ndathi kitchen ndakora gutire mai ndathi kioro gutire na mai gwathi ate na kira muno na gukoira ri mai niguo marorire riu marakira atiriri tutigiri tugacaria mai tutige mbara tugacarie mai riu ni mai maracaria riu Uhuru arenda gwikirwo into the bad wagon aigirio thiini wa system na nikio maratumaga andu mathi maga test waters andu ta Martin Mutuse uyu raigatwo guku kirabu-ini ati nginya rohora kiremba ndakamenyekane kuyuhire muno
riu ri acio marari testing of waters nigetha mahote guka ona Kenya mucemanio ule wari Nduberi ri wari the same thing nigetha mahote go test water tondu mundu uyu ndari niwe waigatire Uhuru niwe waigatire Gachagua kuma thirikari-ini mena Raila nikio wonire andu a ODM magisupport thirikari nigetha Gachagua aume nigetha positions ciekirike nigetha kuge na andu mekerirwo thirikari-ini na tukithondeka ngimwira mubango wa Uhuru kungaura thirikari uraririkana na ngiro that is very responsible talking nige kimena no sawa responsible no channel ni aba masina Ndura waruinge exactly twaria gwito na ko ina bigiji ya kuitari wewe no mani atia yes umani uyu riu umoyo ri cronies kana arata a Uhuru ni marahariria itonga ici itonga ngothi ni marahariria nigetha magathie most likely Sagana kana Thika whichever kuria megucagura kana ona Nyeri town no matirenda gwika kundu gutari na security to ni maramenya no mame ku maguru no mame ku maguru na bagikorwo ni gukuri kiu ni kiroto ndirakuhe na ni kuharire ku yani ni ndionie maikarite thi makahariria baka finalize indo maundu mothe makabangika riu issue ni atiriri kwagikorwo guo niguo kurire ni ni kwenda kuthaitha tu Uhuru Muigai wa Kenyatta na ngoro ndinyihitie muno ungigathi mucemanio ucio ndukainuka na maguru my brother ndukainuka na maguru tondu gikoyo giothe ni gikarurungana na nikagagwita mucariti na nigigakuhura na nigigakuharagania ni kiroto tu ni ndire hari undu bangite ni kiroto ni kiroto na ni ndotaga na iroto ciakwa ni ikinyanagira ona gutuka ndie munabii ni office de ya prophetic office kugena prophetic office tio prophecy tio prophet you can be a prophet without a prophetic office you can be a pastor without a prophetic office you can fail no agaginya go prophesy kido na kimo but you have a prophetic office wanita so ni kiriadi ni prophetic office na ni ekorwa na makomando ta Musa komando ta mundu gweto Elijah yes Joshua makomando macio na prophetic offices utumaterere mundu my brother ati kaudu kau ni keho in the spiritual realm keho kogwa apostoli ngorege tujetekeria tu tutiranyitana tokwa tugire turanyitana tuthondeke IBC it is there in public domain tuthondeke IBC for you to stable nikio twathie kuria gucaria Uhuru tikiro ta kiu Uhuru acario ki nigo turagia tiriri Uhuru ndari kiama Jubilee kana ciamani wa kiama by the way the patron wa kiama tiki wa kiama wa kimugira wake ayo ndio yatiriri ningia IBC ri ithondekagirwo bunge ndithondekagwo gatundu ithondekagirwo bunge na akwa ni guthondekwo ri iguthondekirwo bunge nĩya rĩu ri ũragĩthi gũcaria wake na ndari power-inĩ na we president ni we power-inĩ we thuthondeke IBC ũmĩrehe tũmĩ approve Gachagua kĩngeta Gachagua ri nĩrathire gatundu ndĩrahũthĩrire bunge process ya kĩrĩa ni weyo ni ahũthĩrire process ĩrĩa yagĩrĩire andu meko panel beating andu ma apply mathi meko panel beating mahetũkio atwarirwo ruto asaini matuĩke ni ma commissioner matuĩke ni kila kĩngĩ no gatundu hatire kindu ta IBC in a nutshell gutire IBC irathondekwo marenda gucaria trick ya gutuma gutikanagie na githurano wana igoti ni augire karugano gaka kanyu ri nirate ni high court I think high court the whole thing ni gutuma gutikanagie na githurano atire kindu kingi riu marageria guthondeka maundu maria mothe mangithondekeka nigetha githurano gikwame but no ucio iyo ni plan ire ndirakwira andu a Freemason ucio ni mubango wao ku disorganize ku derail system ino ya Ngai nayo ndikaingire but kira kina bata muno ni kumenya atiri na kukwima magongona kuria ruti magongona kuria thĩnjĩri Ngai mehithĩte mataronwo na ni mararuta magongona maraiguĩkana na marekĩka you're right true hanyita riu haha ri mundu itu ri ti handu akenua
ti andu akenwa andu akenwa riu ni matiri na wira wao riu ha niho tuneaga wakorwo ndurutete mburi yake amari ukanio mithagiro thio kaharage na kuja kana ukaheo marogo mukaria na kui na mukatharana na ngui ha riu ti handu matari athĩnjĩri Ngai riu face ira twaingira kuma poto yahingũkire first day of December niguo poto yahingũkire ethiaga nginya 31st of December no ni tambaga egathie nginya 15th of January kuringana na calendar ya tene tiga calendar ya Gregorian calendar ya gine ndio kade kufundithia Esther nigetha aingire kwa muthamakire yugaga mwaka wa 12 mweri wa 12 tariki 1 ya mweri 12 niguo arrangement cia mbere aingirire tariki ya 13 tariki ya 14 kukiga na celebration na kiga na favor na muthamaki uguo tariki 1 ya December nginya tariki 31st ni kuhikukaga poto ya ngoma na ya Ngai nikio kwa party after party akura moragira riu ha December na akunyita bururi manyitagira December bururi ndonyitagwo January bururi unyitagwo December na bururi unyitagwo kuma tariki 1 the first 13 days first 14 days they are very important but no die nginya 30th 31st utuko no nyite hau niho mundu arutaga ma sacrifice niho arutaga magongona niho arutagira ciana ciaku niho arutagira andu aku niho arutagira mau yani hau niho mundu ekagira maundu mweri-ini uyu wa December niho turutaga magongona niho tuthiaga fasting niho twikaga maundu mare tondu haha niho urafixira mwaka waku mugima haha niho urekira coordinates ciaku haha niho uretahira migunda haha niho uretahira utonga maundu kuma January guthi na mbere nginya December ni kiria watahire December-ini wakorwo watahire failure utura na failure for the onoge repent tondu poto ni kuhinguka poto ndiratwarana na sin poto ndiratwarana na ukihodokio poto ndiratwarana na ngawe ndui poto ndiratwarana na system ya Ngai the principle of the kingdom yahinguka uguo irekagiriria indo iria ciothe kwendaga kurekereria andu aria mauma aware nio metahagira kana ni akwa ngoma kana ni akwa Ngai aria mauma aware aria mauma na awareness ajio matahaga riu we na guikara hau na ndingo waku utigagwo ha ukona mwaka ni wathie gutire kindu wona riu niho ndirenda gucanura na niho njikara ngicanuraga andu a Kristiano mutigio rimu gaka niko kahinda kare ithiramu rire marataha niko kahinda kwa andu akongoma marataha niko kahinda thuri agikuyu na mumbi marataha na niko kahinda nawe mu Kristiano ndingo ri uke nawe utahe nwanyita rika ku kunya muhuto wakorwo ni meiria thiini ingira ku taha wakorwo meri rivatana ingira ku taha ingirana na utaha irathimo ciaku tondu icio nicio ciku drive for the entire 1 year nwanyita na hau niho muthamaki akufixero hau niho muthamaki akwani-fixero mweri uyu nikio roni ruto agitengera gatundu afixi na nikio roni twathi kuria turani fix Eldoret na no tuguthi handu hangi ni tukwani fix na ni tuguthi handu hangi hagatatu tu unfix nwanyita egikinya January agakorwo akiviririka gutakivirikia helicopter muthamaki yakona ria kuona nwanyita riu hatiri giatha na hatiri gya maundu maria mangi so the kwifanga is very important kuruta sacrifices please murero mutikarute rutai ma sacrifices life is sacrificial life is sacrificial nothing utido ikikaga utana sacrifice no wonder Jesus arutirwo ni Ngai oke gutuka aruta igongona ni undu wa gucokia mundu in the dominion so anything that God does is a sacrifice na mundu wa mbere kuruta igongona ni Abel na Cain uri wa mafundithirie tutio no but they were taught about giving sacrifices ugo kire kina bata muno ungiota ku understand tiga na agoroki manyuite dawa na agoroki mataramenya ni ate mareka kuri agindiro na makira ate mutigacoke gutama andu mbeca mutigacoke tutiri mundu ugitetie mundu mbeca no ta we uri atiri mundu uyu uri rire waiyire muthungu dola ngiri 10 ukimuia ukiura ugiuka wikara Mombasa ukihura umaraya waku riu ninge niracokire mu America ninge uiye muthungu ngi tondu aire gatumia gakururi agigatunya mbe gathuri gakuru agigatunya mbe kaya thambagia mairi agigatunya mbeca agiuka kia ciarenga milioni 10 niciokire kurira Mombasa ciathira ninge agicoka kuori riu ninge ni athi gucorera kangi unsuspecting ri riu ri ni grade commander riu ri
oro ni wathira tuthigikirie Ahonoki Christians tutige food. Derokire rĩu kira. Derokire. Friday. Moro Friday, here we come. Yeah. Na ningakorwo kuo moro. Titakuwa moro. Gatheja mbũri 10. Andũ marĩ na manyu. Andũ enda kuga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere moro. Nĩtũrathiĩ gũcerera maitũ. Okay. Maitũ. Nĩ maitũ nĩ single mother. Single mother? Haiya. Troka maitũ nĩ single mother. Nĩ widow. Nĩ widow. Njĩtagwo Ndura Waruinge, ndĩ apostle thĩinĩ wa kanitha wa The Synagogue, ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ mwathani. Baba wakwa akĩrwo hetagwo Bishop Harrison Ng'ang'a, ndĩ mũrere na ngakinyanĩra. Namba yakwa nĩ weyo 0722239555 na 0112935035. Icio nĩcio kahau. Those are my numbers. Hũra niĩ ni personal assistant wa them doors and them doors. It is me. Oh yes. One on one twekaga kuma Tuesday nginya Sunday very early in the morning kuma 5 nginyagia 8 p.m. Hiyo ndio twekaga one on one, na every day ni tuli na lunch hour, na every second Friday ya mweri ni tuli na kesha, and the last Friday ya mweri ni tuli na kesha. Karibu sana. Sunday ni kuma rucine nginya hwaini, services ni 4 cia Sundays. Choose one. Wenda guka ya gũbundithania ũhoro wa magongona ni ya hwaini kuma 4. The actual preaching ni ya nginya thaa 7. Ni tuli tabarĩra ya Gĩkũyũ ni ũndũ wa social ya tukoragwo nao tondũ matikĩigua Gĩthũngũ na Gĩthwaĩri, na ni tuli ya morning glory ya tene, na ni tuli wa ya worship o tene. Ngai witũ amũrathime na kwende mũno, na mwathiĩ thigũkũ ĩno mũrathiĩ ti ya Jesũ. Tiga kenge garaciaro ni mũriũ wa mũndũ gwĩtwo Nimrod mena nyina wao. Nimrod ni akomire na nyina na magĩciara kana getagwo Tamuzi. Na rĩu tondũ nĩ moririo atĩrĩrĩ, rĩu kana gaka rĩ nguga nĩ kaũ, tondũ nyina ithe wa Nimrod kana mũrũme wa nyina wa Nimrod ni akuĩte. Rĩu nĩ marigagwo atĩrĩ mekuga atĩa, nake Nimrod tondũ arĩ mũgĩrĩ akĩra nyina atĩrĩrĩ, uge kana gaka kaumĩte kũrĩa riũa-inĩ, na nĩkĩo kana kau getirwo the Sunday, tondũ nĩkĩo mũthenya wa Sunday wathondekirwo tondũ ũkũngũyagĩra kana kau ka tarĩki 25 tondũ gaciarirwo tarĩki 25. Ndirenda dispute, ndirenda rũgano, ndirenda kĩ, na wĩtĩkie ũrĩa ũĩ, ĩtĩkĩrie harĩa wĩtĩkagĩria. Rĩra thani yaku tigana na yakwa. Gĩ Christmas mũthiĩ mũnyue, no mũmenye mweri ũyũ nĩguo wa kũgacĩrithia, nĩguo wa gwĩtahĩra nĩ ũndũ wa mwaka. Asante sana.